Ndia kwenda ni ndirathire ngoma tupu kwina harambe kuraina harambe hwaini andu ni maracokanagirira tondu muthuru wa Njakiri ni arenda guthi kothi Ndakwae muthomu arenda guthi guthomera wira athome asticio next wira enda kothi iriku ona kanyamu gaka gatugutaga nyeki kathia na gucenga nyeki etagwo Mola one kau athomere kau ni kwa tumurihire kothi athia athomere kau mundu ni guthomera athomaga ni nuona kanyamu ko gwithira tururumaga no nginya ko wikite driving tondu ni tu one no ratwarithia karagethie karakiruma kagatinangia ukome haria ongo ni kwa kuya we kau ni ko ni kwa rathi guthomera so mundu athiaga driving ni andu ingi ni maregaga na ti wega no guru guthie driving na uthomithio uria gakagwo kuruta wira na undu akimwitia maratathi make ma form 4 maria namo nani anengerira iratathi rena no ria kuigirirwo moko kipa imara na ria kubatithio ndari na ni atuire atuhenetie uria muthomu no ria natetagwo Ngamwangi no ritwa riake etagwo Agri Kiiru Agri Kiiru no Kiiru ni ria baba wao so ria keria gatagati Kiburi ane kyo bihevago ria keria gatagati ni Kiburi koguo ni Agri Kiburi Kiiru riu ni ritwa ria muthuri wa Njakiri etagwo Agri Kiburi Kiiru na no athi gwika kothi yake gutwarithia kanyamu kau gagutuguta nyeki harambe andu matinoka riu ndia ucio maundu maikato no kuo gucoka ndiacoka na thugu irari ira na matinoka surathiaga MC arafu no ndirahora mutumia wake niki riu ndiramera mutumia wake ikare thi ito irari bange na riu uyu uri araikara haha mbere agiririu Kiburi Kiiru Kiburi Kiiru aikara haha mbere na ni ndirake MC riu handu ha ku MC riu ni kumuria tungithoma kindu kingi we ake mutumia akauga na kirathi guthoma ndangenyita kindu ndigareti ni ubuthe Kiiru na miaka igana Kiiru Kiburi Agri Kiburi Kiiru ni kimwana na miaka igana tondu ndimutigite na miaka minini muno zorathi guthoma tondu na 88 no rathi guthoma